Igeria rĩa thirikari gwaka gĩcukĩro kĩa meri ndogo Kundu mwena wa Mombatha rĩahota gũcererwo thutha wa aikari kuga matikũreka gĩakwo mbere ya marĩhĩtwo mĩgũnda yao. Mũgũnda ũcio ũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka mathikũta na rũhonge rwa icukĩro cia meri, kũrĩa rũhonge rũrũ rugĩte mũgũnda ũcio wa eka 3,277 nĩ wao. Hapa mahali ni pahali ambapo wazee wetu wamekufa kasikwa hapa. Sasa ndio sijui kama tukiondolewa hapa itakuwaje. Kuri na wagagu itũra-inĩ rĩa Kĩraca kambĩ ya Juu mwena wa Isiolo thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana ũtetwo gĩthaka-inĩ. Kũringana na aikari, mwĩrĩ ũcio uma na nguraro njũru, kĩonania kĩa atĩ kwahoteka nĩ kũragwo aroragirwo na ciĩga imwe kũrutwo. Ile kitendo tumeona ni kitendo ambaye ni kia unyama. Siku mbili zilizopita kulikuwa na kichwa, damu na mwili ya mwanamke ambaye tunasikia alikuwa ameuawa. Leo tena tunaona tena kuna mama ambaye ameuawa. Atumia kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩ marũrũnganĩte taũni-inĩ ya Embu magĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ thĩna wa maĩ. Sisi tunasema agenda yetu ni maji, namba 2 ni maji, namba 3 ni maji. Hatuna shinda ingine. Atumia ya kuma icigo cia Kĩambere, Mavuria, Beti North, Makĩma na Mwea marũrũnganire na mĩtũngi ya maĩ nginyagia ofici-inĩ nene ya kaunti makiuga nĩ manogete gũthiaga ng'endo ndaya magĩetha maĩ na ciĩranĩro itakinyanagĩra kuma kũrĩ atongoria. Mohoro kuma ng'ongo itiganĩte nĩ Ngigĩ wa Kĩnyanjui.